Itũra-inĩ rĩa Kĩrwara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kwateti ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matabanĩtie kambĩini cia kwendia mũnini wa President William Ruto ta President wa bũrũri, kũrĩa oho mahũthĩrĩte mweke ũyũ kwendia atongoria matiganĩte arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama kĩu. Hĩndĩ ya kambĩini ici, ateti aya magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ĩyo Irũngũ Kang'ata maugĩte ang'ethanĩri ao a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mambĩrĩirie kũingĩria guoya wa gĩthurano na nĩkĩo makoretwo magĩũkĩrĩra komishoni ya IEBC nĩ ũcabithia wa maratathi ma gĩthurano. Njuga IEBC gũtirĩ handũ ithuĩ twĩna thĩna nayo, Raila nĩ gwĩtigĩra aretigira gũcindwo, nĩkĩo aranjia gũ-complain o ta ũrĩa akoretwo agĩka o hĩndĩ o hĩndĩ. Matige kũgũra guoya mbere, ithuĩ ta kĩama kĩa UDA twĩ tayari na twĩtĩkĩte nĩ tũgũcindana, ona tũngĩhotwo nĩ twĩtĩkĩte kũhotwo, no areke kĩndũ gĩtagwo IEBC ĩrĩa independent ĩrute wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ macio. Tumejua ile kazi William Ruto amefanya katika nchi yetu na kushikilia serikali yetu. Mimi tumekuwa na yeye tangu tuingie bungeni mwaka wa 98. Kwa hivyo mimi nataka kusema ile tunafanya sisi tukiwa pale, hivyo tuwe hao mogetuona hao wotwera leganire ne iwe turogamereire. Mumenye horo wa modero muture arauma ngoro, mumenye maundu uria mathiete ngoro, mugienda muturire wanyu wagire rucio ruroka ni muthure Dr. William Samoei Ruto. Nitũiguithanirie ũguo andũ a Laikipia mũkwenda thiĩte mwĩra William twe hamwe nĩ mũkũmũthurĩra andũ ake, inyuĩ mũrĩ andũ a William biũ nyoniai na guoko andũ a William. Matũra ma Makutano, Solia na Ngenia nĩ kumwe gwa kũrĩa atongoria mahungurĩte makĩendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.